Obura Gikuyu oigaga niri gitonga kiayo. Wona mbura ikiura menya he mundu uguthina uri ungi agitonga. Ikoretwo ikiura kuri aige ni matata mahathara no kuri aige ni uguni na kirathimo kinene. Atwarithia a boda boda ni amwe aria mbura ino yukite kuguna mathogora mao kui makiongerereka keri nao akuo magiteta matari na wiki. Wira ni mwega ni na tungienda gukorwo guikarite guo hindi ciothe. Turarihaga igana ria 50 guthie na guku munyu na riu turarihio 500 kundu tutaramenyerete. Aige magitara hathara cia mawira mao ni tondu wa mbura iria irathie na mbere na kura makiria guku Githurai thoko-ini ya nyanya. Angi nao marauga kahua ni keru. Barabara nyingi riu cihurite ndoro na mundu wiririire kuiga karatu gake gega theru no nginya acari ha kuhurirwo. Uguo nao atumia aya makiria aria merutire kuhurira andu iratu roundabout ni ya Githurai makagia wira na gwithukumira. Hapo huwa nakuja asubuhi mapema kabisa na jioni nafunga kazi. Sasa sikosangi pesa yangu mzuri. Mimi mvua nafurahia sana, ni baraka kwangu. Njuu inanipea kazi kitu ya kwanza. Mimi ningeweza penda mvua iendelee tu kunyesha. Njuu sina hasara yoyote na napata kazi. Aige atumia aya ona nake aya ni aria makoretwo matari mawira-ini no kuma mbura yanjie kura mihuko yao riria yaga ciringi ikuringeri ingi. Riria kurite ni turona customer na the end of the day ndungiaga kindu ciana ikiria kabi kuringana kuria ndirarutaga wira riu wira wathira ndirona hatire bata guikara nyumba. Aige magikaya ni tondu wa ndoro makiria mathoko-ini mwendia wa gumboot araria na gaciko we aroria kungiurite na guconjore. Reke tuge ndia kurite biashara ya gumboot ikoragwo iguru kirigithania na hindi ya kwarite tondu nona maita maingi kwarite ndungigekira gumboot kwina riwa. Gutwarana na mahinda na mathaa ni undu utumite aige mathukume mbeca nyingi mahinda-ini maya ma mbura. Biashara yakwa ya kwendia seedlings ni ikoretwo i njega tondu kwa ihinda inene ni gukoretwo na drought. Uguo riu kurite at least ni irahandwo. Mbura hari nie ni kirathimo na ni faida. Endia a maburi magoti na huri iratu ona thambia a ngari maraigua yanjia kura makanjia gutarambia. Njuka rucini haha rira mbura irangahura andu ndoro na ningena atorio mekundigira gibao kiu no rio ngiikumire ndacitukania ri hwaini ndikoraga ndina mucara tondu aria matinda wabici. Riu ningenagira wira uyu na ngera Ngai andeithie kuruta na kio nigetha Ngai andathimire o guku-ini andu-ini. Aige makiuga ati bururi gutire na mawira kana gutire na mbeca. Atumia aya marona mbeca na maitho gitumi ni tondu ni merutire gukorwo makihurira andu iratu. Wona watokoyania ndoro makirita guku thoko-ini ya Githurai ugoka haha ukahurirwo kiratu. Ni mbeca cigana? Ni kibao kihure. Sawa. Wira ugatuika wira nayo ciringi iria thukumirwo haha nere thukumirwo wabici cigicamania gikabu igakorwo ihana-ine. Ngiribotera Inooro TV nditagwo Ken wa Kuraya.